Kuringana na twathie tukicira gavana twaiguithania tukuhe mathaa ma thaa 10 we no athire media ciothe agitangatha etia media ciothe tugethe mathaa agitangatha thoko ya thaa 10 ni soko huru mwananchi wothe okiki kuma thaa 10 guti mundu gukatia ukumuria kuma Tomboya gucoka na Kianda na akiona bani huka kuma Moi Avenue hapa CBD akiuga kuma Tomboya gucoka na Kianda mundu wothe kuigera kuma thaa 10 ndakorio ki ndakorio kiuria ithuĩ ũkaya twete register itũ tũkwenda taitũ kwa 3,800 nitwaingira wira andu aya angĩ maima na nja kuma na kaunti ici ingĩ na nja rĩ moka ndũngĩmagithia tondũ ngĩthigũra mũndũ tũwe rũkaigĩrĩra hatu we mũgeni euka narĩ na thaa 10 ara no kũmũria gũtirĩ tũkanjua hinga ya thaa 10 kuo kaigĩra gũtirĩ mũndũ kũmũria wamũria nĩkĩ umĩte kwa mathaa ma gavana heania mathaa koguo nao rĩ nĩo mahĩtagia tondũ mathiaga makanĩrĩra andũ mareke ithuĩ twambe tuoe data tũthiĩ tware mũbango wa kũregister andũ aitũ tũmanenge ibandĩ tũkĩmoya data tũmanenge tũbuti na numbers nĩgetha rĩu akĩanĩrĩra mathaa rĩ andũ aitũ maingĩre na tũbuti na data na ibandĩ ũkamenyaga akorwo nĩ Tomboya street twĩna hũka 100 kana 200 na namba ĩmwe nĩ G Mwasi namba 10 nĩ mũndũ fulani